But can I tell you Yes. something? Tiga nĩ maũndũ na nĩ nyendaga gũikara ngĩkũheaga ũhoro ũyũ tondũ no korwo Ngai anjigĩte haha nĩgetha ũkorwo na muoyo. Reke ngwĩre. Nĩwona ona ũguo kwĩragwo atĩ agoka ta mũici. Yes, agoka ta mũici. Na nĩwona ũguo kwĩragwo ona araika arĩa me igũrũ matiũĩ. Yes, matiũĩ. Tondũ Jesu nĩaigire ũguo. No andũ arĩa Ngai acokete akeguũrĩria mabuku-inĩ rĩ, andũ ta ibuku rĩa Jakubu, Paulo we mwene akĩarĩria Thesalonike, maũndũ macio mothe nĩ aigĩte akauga atĩrĩrĩ, onokorwo mahinda macio tũtimoĩ na mũthenya na exact na thaa na second rĩ, mahinda kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo ihinda, the season ya gũcoka gwake, tutaijua. The season ya gũcoka. No ũthome rĩu, ũthome kĩndũ gĩtagwo the end time prophecies, end time readings, nĩ ũkuona maũndũ macio. Andũ thaa ici kwaria ũhoro wa makata, ona ũngĩrora nĩ kwĩragwo ona I think it is the book of Peter, nĩ ugaga wega kauga atĩrĩrĩ, matukũ-inĩ macio nĩ gũkeyumĩria anabii a mathara. Acio nĩ magwetetwo. Andũ wathiĩ ibuku-inĩ rĩa Timotheo, andũ nĩ magatuĩka endi na endi mbia. Yes. Ndũrĩ wagĩte kũragwo tondũ ndũrĩ nĩkĩo wĩ muoyo. Oya cukiri mũthi. Arĩ mamenyire memerekia matigo kĩndũ. No kanua No kanua kanua, kanua. Ũkĩhũragĩrwo harĩa hakuo mũthenya. Yes. Ũgĩtio kĩ? Mbeca. Ũgĩtio mbia. Tondũ andũ nĩ matuĩkĩte endi. Na endi kĩ? Mbia. Endi mbia. So maũndũ maya na githĩ matikĩrĩ kuo? Nĩkĩ kĩgathĩ ũgĩetereire? No karumbeta. Na githĩ to karumbeta? Ĩĩ rĩu na githĩ nyendaga gagĩkwĩra mwĩna mũthoni. Akaĩ mũthoni nĩegũcoka maica maku me moru ĩ. Ona ũkĩhika ũgũkorwo ũhikĩte o mĩaka 7 tu. Ona ũngĩhika ũmũthĩ. Ndũgũkorwo waenjoy Gũtirĩ na kĩhiko. ndariri, gũtirĩ ndariri ona ĩmwe tuonetie ya kũhika. Ndũgũkorwo waenjoy kĩhiko na kĩhiko gĩ cama mũthoni.